Nĩ riboti ya kĩhana makĩria ĩrĩa ĩhana kana ĩrĩa ĩrakĩhanĩkire kaunti-inĩ ya Kiambu, na tũgakĩoka ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio nĩ andũ arĩa marakorirwo kana makĩũrwo nĩo kuma gũkũ Komiti TV, tũgakĩmĩtũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya atĩ nao ene mĩkawa na makĩria rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara rĩu no kũrĩa mararĩana gaciko, na nĩ thutha wa agendi gũka kana thutha wa magana ma agendi gũkorwo rĩu makĩrĩkia gwĩkinya mwena ũcio itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩrorera managĩ na ũkengu wa thũrũai kana indo ciũĩkaine ta wild beast, kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ rwa Masai Mara na ũrĩkaine ta Stephen Ole, nĩ atarĩirie atĩ nĩ megũthiĩ na mbere kana nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra agendi kĩheri na arĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria kana megũteithĩrĩria gũkũria wonjoria wa mwena ũcio, na makiuga atĩ agendi a rita rĩrĩ maya kũingĩha makĩringithania na kĩmera kĩhĩtũku. Haya ciĩtagwo thũrũai na kũngĩ ta wild beast hata kĩrĩ